Ũkoragwo wĩ mũthenya mũkengu na wa mwanya kũrĩ ciana cia aruti wĩra thingira-inĩ wa Iregi igongona-inĩ rĩrĩa makoragwo magĩkenerera na President hamwe na First Lady Margaret. Muoroto wa igongona rĩrĩ ũkoragwo arĩ kũhe ciana ici thigũkũ na kũmahe mweke wa kuonania taranda ciao ona gũkenio nĩ athaki a mĩthako ya ngerekano. DJ Euphoric nĩwe ũtukanagia nyĩmbo igongona-inĩ rĩrĩ, President na First Lady onao makiumĩra gũthũngũthĩra ciana ici. Aruti wĩra thingira-inĩ wa Iregi no maranyitĩra itemi na gũthagania nyĩmbo cia kwaya. Thutha ũcio ciana iratugwo na iheo o hamwe na kũrĩanĩra keki na gũkenanĩra makĩhũragwo mbica na President. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.